kana kona ciothe inya iria ciumaga huho rugongo ruguru ithwiro irathiro tukamunyita ugeni muno muno makiria county 47 guku bururi-ini na nja ya bururi. Karibuni sana tafarire no otogwo ndauga turi mikira gaturumo cikihanda thainya cia rucini na ikoragwo na maundu mega muno makiria tumurikaga uria bururi utarie miikarire itu kona ciothe na nigetha miturire itu igagikorwo ikigacira. Ni urathire kanitha muthenya wa ira? How was your weekend? How was your Sunday? Ni urakorirwo na ihinda ria kuhuruka na nigetha ukiarahukire kiumia kiega? Ngai wa muoyo akurathime kuria guothe ukiri andikira message kana waranirie hamwe nanie kuhitukira our official page Muthingi TV. Na angikondora ikete page itu guthoka ku mwena wa Facebook wethani na Muthingi TV tondu yo ni mwenjere ria turi kihota kwaraniria hamwe nawe ukorwo gikira page yo ukorwo kiaraniria hamwe na ithwe woni waku warahuka uhana atia arahura andu maigana na mendithirie kiumia kirathime reke twaranirie hamwe nawe no ukihuthira kinyagia page yakwa ya Facebook na niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari na nigetha tugitwarane wega muno makiria. Asanteni sana nigutuyukia na njira egwete ni ndirona andu aingi muno marahukira hamwe na ithwe nigukorwo ngithoma messages icio ni thengio Faith Joyous rucini rwa umuthi ukirora we kuria mwena wa Thigio. Asanti sana ucio ni my sister, God bless you and have a blessed week. Peter wage coco kigumo ni ndona message yaku arahukoro wega arahura andu maigana na nigetha tugitwarane nawe kinya riria ciri handa thaa inya tugukorwo na maundu mega tugugubangira kiumia uria gigukorwo kihana ona muthenya wa umuthi ni tugutariria uria maundu magiikaire. Ni ndahitukia ngeithi kuri aria tukire nao thiini wa studio ni makiuga ndimugeithie muko wa seo rucini rwa umuthi tutwarane na inywe ni tariki 24 otogwo ndauga na muthenya wa umuthi tugutongorio ni karugano ndirakorirwo ngirirwo handu karugano karari kega na karafundithia maundu mega koguo pauko ukauga pakawa kana story muthenya wa mithenya ni kwari muthuri umwe wari mukuru muno na niwe munene wa aruti a wira kambuni-ini yake no ndakire ati niwe mwandikani arutago wira ta manager ni tuge ta manager na hindi ria akoragwo agithie wira-ini ni ari na huthira wa kugeithagia murangiri haria gate-ini kana the soldier kana the watchman kana the guard orio kumwita no ni murangiri na ni amenyerete kumugeithagia o rucini akiingira wira-ini ona hwaini akiuma wira-ini. So muthenya wa mithenya hindi ria ari wira-ini ni ageithia murangiri ni mathi ku wira-ini ni makorirwo na mutino na igikorwo igithagathago kinene muno makiria ni tondu ni nduthuki ciakorirwo igikihanika ni tuigua meundu ta terrorism na kiundu ta kiu no kio giakorirwo gikihanika kuria wira-ini. Riu andu magikorwo magigithara andu magikorwo magika maundu amwe magikiuma wega njira yario imwe ya kuma hau gate-ini no we tondu wa miaka yake murango ni wahingikire hindi ria akoragwo akienda gugithara na niki kihanikire agitigwo kuu ageria gukaya guti mundu raigua ageria kwithara guti undu rahanika ageria kwiribaribana nigetha hingure murango gugikirema no aikarite hau riu agieterera matuko make magikue tondu ni wakiona ni ara suffocate gutire na riera o hau niho murangeri uria okire orimwe akiingira nyumba yo ku rumu na kwari kundu iguru akibata stairs icio ciothe agithi ku iguru akihingura murango agikora muthuri ucio akomete thi akiremwo ni kuhuhia akimura wamenya ati ndi haha na niona ngwetagirira riu gukua gwakwa akimugucia ihenya akimuruta nanja nao ni murangeri amwirire niiri riria nyonire andu othe makiuma ni nyonire ndona ngeithia ni tondu ni ukoragwo na huthira hindi ciothe ukiingira ni ungeithagia hindi ciothe ukiuma ni ungeithagia no riria nyonire ndona ngeithia ona kwina hatikaini icio ciothe ni menyire we no nginya guko kwina undu wa kuhanikira tondu ndona kingeithia. Muthuri ucio agikena muno akimuhemberia na agikihonokio no undu uyu uratufundithia atia fata wakwaga kunyararana fata wakwaga gukona ile roho ya mazoea nitumenyerete na kuirana niwona kiundu ta kiu ni andu igana uhitukaga utakamageithia just a high ona korwo ni kumwera guoko tu ni tondu maita maria maingi ni tukoragwo na mihango mingi no tukariganirwo ni very important things that we should do. Enda ukomereria rucini rwa umuthi angikoni hari handu andu makoragwo makurigiceirie oyaga ihinda ria kumera hai oyaga ihinda ria kumenya mahana atia oyaga ihinda ria kinya kumageithia it cost you nothing. Mundu ucio ni wahonokirie muthuri uyu ona ngeithitu okumwiraga good morning murangeri witu ona no wage matuhu maingi aria matakiaragia muno ona kumwera tu guoko
aga kumuera hindi ria makeinukaga ni amenyire hari mundu ungeithagia hwaini hari mundu hitukaga na sijamuona ucio ia gukorwo ari trapped kuria thiini ngeithi cio no ithie na irute wira munene koguo nie ndirakubundithia rucini rwa umuthi kana ni mundu mutakeiguanaga just say hi ona ndurafata maundu ona tikaba ukimugeithia kire tondu ni nyona kuri andu ngigeithia heri ufanye hivyo anyamaze rucini rwa umuthi ndiraguthingireria ngakwira thie ugeithia andu acio kana ni umendete kana ndumendete waia gukorwo ukoragwo ukihingiriria irathimo nene muno kwaia gukorwo kuria wenda gukorwo gikinya ucio tageithagia niwe wina kirathimo kiu rucini rwa umuthi ndirakumireria toya makinya macio cokia makinya macio na oe kanya take the courage geithia andu acio moere moko mageithie kana kwanyu mucii kana hanyuja kana ni wira-ini oya kanya kau geithania ngeithi ni tuona ni ihonokagia mundu na ciaga gukorwo ni cikuite kirathimo giaku kira tuirio hoyaga muthenya wa mithenya ndirenda gwakuogo ni gikari kiigana gugaka nyumba gugeka maundu na huyo ni yako na hiyo baraka no egukorwo ringi ndakiri na kirathimo kiwe mwenyewe no agukirie kuri uria wina kio koguo rucini rwa umuthi kiumia giki reke tutige roho wa kunyararana reke twendane reke tuhimbirie urumwe kinya twita bururi wa Kenya nake Ngai aingiraga handu hari wendo handu hatari wendo baba ndungimuona roho wa Ngai ndehinyagiriria kundu gutangiingirika na nikio ndirakumireria rucini rwa umuthi oya kanya kau just say hi just salute just do a high five nake Ngai aturathime kiumia kirathime rucini rwa umuthi wiki ino yothe Ngai ni atuhe wendo Ngai ni atume tumenye na tuhinguke maitho ati we ahuthagira kuria kuhinyaru koguo ungikamenya uguo na mama umenye ati meciria ma Ngai matihana ma mundu ati ahuthagira hicio ndweku mani ukahota gukorwo gitofora na ni njui wina uira ati haria andu mana gukiria ti aria weciragia ni twihokaga atongoria tukehoka ki no acio tio maita maingi magukiragia uthio imagine nilisaidiwa na mtu anakaa hivi acio nio makoragwo makuite irathimo nyararana ni twendane andu aitu na nigetha Ngai akorwo akingirira wendo ucio na tukinyie kuria we angienda rucini rwa umuthi Ngai aturathime akorwo hamwe na ithu mbere kiumia giki atwaraganirie ira ciothe atuhe kiumia kirathime kinyagia muthenya wa Friday atuige muoyo aturangire ciana citu mahiu mawira-ini maitu imathiro-ini citu Jehova araututhie miena na miena na tuthie mbere ni tondu ni Jehova ithu twihokete owe agimehokaga ngari cia meki agi barathi agi icoka agi mbeca no ithu twihokaga ritwa riria rikirite maritwa mothe ritwa ria Ngai rirogoco good morning tucenjie gia na nie ndimwendete tugithie na mbere tabarira igaguriro na nigetha tukorwo tukimurika uria bururi witu utarie 87:16 in the morning karibu sana thie na mbere na kwaraniria hamwe nanie page itu ni Muthoni wa Wambugu Nyarari na page itu ya guku kwa Muthingi TV ne Muthingi TV rucini rwa umuthi ndina gatheti ya The Daily Nation gatheti ya The Standard nigorirwo ndahutia uthio wa The People's Daily oro hamwe na gatheti ya Taifa Leo na mothio mothe maramurika uria bururi witu wa Kenya ukihana na nikumanagia na maandamano mathiko ithatu mirurungano irakirekwo kiumia kihutuku na tugakiona gatheti citu imurikite macio ni mirurungano iratigire family imwe ciena kiha imwe ni gukwirwo na angi ni gukorwo mena nguraro citakire njega gatheti ya The Standard irauga hustlers caught between rock and the hard place ni hustler marakioneka ringi kuhinyiririo ni thogora wa muturire na riria makeyumiria na nigetha makorwo magikianirira kuria mirurungano-ini makoneka nao making'etherana na maabitha a borithi na muthia macungiriro niyo gukorwo makirumio bara ya ndundio ona angikugurara na angikinyagia gukorwo magite mioyo yao tukumurika gatheti icio na warie ikereka-ini riri ringi na niyo gatheti ya The Daily Nation state on trial na ni uhoro kigimainie na Shakahora kuria family nyingi igithie na mbere gukiaga andu ao na aria marakiaga andu ao uria mirira agithie na mbere na gukorwo igithikurio thiini wa eka ino 800 kuria Shakahora na ni kumana na undu wa gikorwo kiyumirire to Shakahora hora na andu ingi muno magaikorwo magikwireire kuo riu ni ndirona mundu gwitwo Pastor Paul Mackenzie agithie na mbere na kwiyumiria kuria magoti-ini ma Shanzu Law Court guthikiriria thitango ciake na gugakirikana ni undu ragithie na mbere na gukorwo githurimo na andu aya maiya gukorwo makionerwo kihonia ni tugukorwo tukimurika uhoro uyu no gukinyagiria muthenya wa umuthi tariki 24 rucini rwa umuthi aria marikitie gukorwo magikua ni 425 425 Ngai
ici timburi eno ni mioyo ya andu makwirire ku Shakahola. Indeed it's a horror. Tukumurika ona macio tondu nimo makiandikitwo na warie na ningukorwo ngimurika uhoro wigi kamite iria itengetwo na nigetha ikorwo igethemana kana igiethana na ihoto cikigimainie no horo uyu no ngakiona thirikari maabitha a borithi, the National Intelligence Service and the Interior Ministry ona ni maragethie na mbere na gugikirio ciara makerikana mariku undu uyu ugigakinya gukihanika 425 ti andu anini ni andu aige. Ni tukumurika macio mothe na maria magitamburukitio na warie ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi. Taifa Leo nayo yathie na mbere na gutariria uria andu marakiaga aige makinyitwo na nigetha makorwo makihungwo mahuri maya mothe. Tukumaturanira na atongoria aria makiri thiini wa studio citu Moses Mwai, Faris Mwangi rucini rwa umuthi, na gwa kahinda gaka tumurike ndumiriri ya mutongoria wa bururi William Samoei Ruto agithie na mbere na gukumithia mirurungano iria ikoretwo kuo akiuga ni ya kurehe gayukano hatikukorwo no thii wa nambere na makiria ni uhuri wa biashara ono kuria wa bururi ugukorwo kihuka na kinyagia kuria maabitha a borithi na kwirwo makeni ni magukorwo makiruta wira wao kuria na kwa Azimio mathiete na mbere na kwigutha githuri ati muthenya wa Wednesday kiumia giki mirurungano no igukorwo githie na mbere. Twamukira riboti yo na nigetha tukorwo tukiingira tuthie na mbere na kumurika ngatheti citu na warie rucini rwa umuthi. Tabarira igaguriro ke twamukira mawoni ma president. Mutongoria wa bururi William Ruto na uria urikitie gwikinyia igongoni ria kanitha kiaro-ini kia Mwatunge kaunti ya Taita Taveta nionkireire mirurungano na njira nene makiria gikomithia ciiko cia kugurario kwa maabitha a ugitiri rumwe na gutharikirwo gwa ceceni ciao. Can attack the police. You cannot. The police is the symbol of security of Kenya. Therefore, you cannot attack the police with stones, I don't know, with all manner of crude weapons, including guns. That is not acceptable and that will not happen in Kenya. Nderi agwatie ni horo wigi kuongerereka kwa thogora wa muturire kuria migwatetie na gutetera tabarira ciake cia ukinyaniria wa uthii wa nambere kirigirirwo kuhuthika ithenya-ini ria mirurungano arinete kuongerereka kwa gicunji kia ngombo cia thi kuria arimi kuma bilioni kinyagia bilioni 5 shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza, vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000. Saa hizi mwaka huu tuliuza na 3,500. Amuhudu muhutu ndahoyagwo uhoro Ruto ugite ni arumbuitie arimi kuna ni mamukirite fataraitha ya thogora wa thi na kuhetukira kuigwo kwa bilioni 10 cia gukinyaniria urimi. Kiumia giukite arimi makwamukira fataraitha na thogora wa 2,500 mugaru na 5,500 na hau gabere guteithiriria arimi kwambatiria maciaro mao maria mahuthikaga kuhunia gicunji kinene gia bururi. Mimi nimesema tupunguze tena kutoka 3,500, kuanzia wiki hiyo ingine itakuwa 2,500. Na tunataka mbolea isipatikane mbali. Tunataka mbolea hiyo iletwe karibu na wakulima. Na tutafanya kolabo na county governments. Kuria wa igada ni imwe ya tabarira iria Ruto eranĩire kwarahũra nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ kuona nĩguo arĩmi matikagiĩke kwa gũtwara maciaro mao. Bilioni cianyihiire 15 nĩ cigĩtwo keheri nĩguo gwaka thoko cia gũkinyanĩria ũhũri wa biashara. Nimesema mambo ya kuagiza samaki hapana. Mambo ya kuagiza furniture no. Simiti tunaweza kutengeneza hapa. Kwanza hapa kwenu ndio mahali tutakuwa tunatoa vifaa iron ore ya kutengeneza chuma. Thengia ya IMF gwikira thaini ya bilioni 142. Ruto yathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria bũrũri nĩ wĩkwamũrĩte harĩ mĩkana ĩrĩa ĩramirorete igũrũ kumana na ngombo nyingĩ iria bũrũri woete na kuga nĩ egũkorwo kwamũra kuma mũtondo-inĩ wa thirĩ kũhetũkĩra tabarĩra cia kũrogota magoti. Nimefanya mikutano mingi na World Bank na IMF na wale watu wengine wengi ambao tumekopa pesa kutoka kwao, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali telezi. But I want to confirm to the people of Kenya that we have stabilized our economy. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rũrĩa kũnĩ Maina wa Mũcwe.
Karibu sana na riu ni twarikia gukorwo tukinyitanira hamwe na atongoria aria tukire nao thiini wa studio tabarira ya igaguriro na twecokia ngatho ni unyitaniri waku twina Moses Mwai mutongoria guku mucii munene wa Nairobi mwonjoria transport sector na ninge twina Faris Mwangi mutongoria kuria kaunti ya Murang'a na ninge no muhuri biashara na muteteri wa maabitha a borithi na ninge to Muthoni wa Wambugu nditutwarane mwe kwa mwe twararie kuhitukira page itu ya Facebook Muthingi TV oro hamwe na page yakwa ya Muthoni wa Wambugu Nyarari thoita wa Wangũire uga hi Kenya imekuwa ya empty promise tukumurika macio mothe tuone niki a Kenya mbona wametuamshia makasiriko. Dorcas Match Thika Makongeni arauga mitambo-ini etereire kumuramura ngatheti rucini rwa umuthe na umuthe ni wangenia muno Muthoni wa Wambugu ni wathera muno haya kuga atia ndathera. Asante sana Pastor Timothy Gashao Muthoni, good morning. Andu matige kunyararana uguo ni guthuita Wangũi-ini rugano ru ndakorwo ndagweta ndauga ni wega tuhimbanirie na tukorwo tukiendanite but kwena andu angi kinya wira-ini makoragwo na roho muru muno wa mageithia magakira. Iyo ni horo cio ndaheana karugano ga kuhingura tabarira rucini rwa umuthi etereire magatheti andu aingi. Caroline Wambui looking great to go tuned. Asante sana Peter Wakegumo thengio muno makiria. Karibuni sana tuthie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe. Gikeno gitu ni ati we nowe ungituteithiriria guithirania ngatheti citu iria tukire nacio ithu tuguthie kiugo gwa kiugo karatathi gwa karatathi. The Daily Nation, The Standard nyambiririe na ngatheti ya The Standard. Hustlers caught between rock and the hard place tukiambiriria ngatheti na gitio kinene. Reke tugeithie roreria itu ndu tukiambirie twageithania ndona Dari continuity. Dari okiria, dari oguthie na mbere. Oh yes. Very good. Wa mbere ntwageithia muno. Tondu aukinya ona rĩrĩrio harĩa makĩrĩ tondu no magĩtũthikagĩrĩria. Oh yes. Na magĩkoretwo magĩkĩamũkĩra ũhoro ũyũ na njĩra njega na nene mũno. Twagĩcokia ngatho tondu wa maũndũ macio. Weekend irakĩrĩ njega. Twagĩtindĩtio kũrĩa matũra-inĩ, twagĩthiĩ kanitha-inĩ, twagakĩhunjĩrio na ngoro iragĩakwo iragĩkorwo cikĩrĩ njega. Ona ndaigua aroreri makiuga ona yaku nĩ hehenjeku. Ndaigua makiuga ũkĩrĩ o mwega rĩu o makĩone ithuĩ tũkĩrĩ haha rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ maũndũ makĩrĩ o mega twagĩtindĩtio kũrĩa na mũthenya wa mũthenya ngũkĩririkanaga Benjano wa Mukenya harĩ mũndũ wetagwo Empire the Haile Selassie kwari 1992 niguo aciarirwo muthenya wa umuthi. Koguo no wega twakĩririkana ũhoro ũcio. Atetagwo Mackenzie Ule etagwo Haile Selassie. Empire kũrĩa Ethiopia. Ni kũrĩa Ethiopia. Na nyingĩ 1896 yoyo niguo andũ aya matũthondekagĩra reri kuma Mombasa gũthiĩ Lake Basin. Rĩu hĩndĩ ĩyo agĩtwarwo Lake Basin ti Lake Victoria. Oh yes. Niguo magire na mathugunda ma kũruta reri ĩyo kũmĩtwara kũrĩa Gĩthumo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo rĩu no wega twagĩikara tũkĩririkana tondũ niguo makĩmĩakire kuma 1902 nginya 2014. Asante. Rĩu maũndũ macio mothe no nginya twakĩrora twakĩng'ũrang'ũra. Niguo. Ũhoro ũcio wagĩkorwo ũrĩ mwega. Athoici kũrĩa matũra marĩ mega. Ona twaima hau nĩ twaikarangire hau ũguo na mũkũrũ na maya nĩko tũragĩciranga hau na marakiuga bũrũri-rĩ ũkĩrĩ ona maũndũ ũrakĩenda gũkĩrorwo nĩ tũkũrora nĩ maragĩtũmire kũrorwo tondũ yes makĩrĩ o maingĩ. Asante. Maingĩ ũngĩona mũndũ ambia kũgĩrwo nyũmba-rĩ akahingĩrwo na ndakũrio-rĩ ũhoro ũkĩrĩ o mũingĩ. Asante. Reke tũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai nake ndaigua nĩ wakĩigua nĩ ararĩ wĩra wa kũmũrĩka kĩnyamũ kĩrĩa gĩcinagĩrĩra. Nĩ ararĩ na mabundi. Na mabundi arateithagĩrĩria wĩra. Karibu. Na niĩ nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV ndĩmwĩre karibu mũno tũthathaũre magatheti. Weekend irakĩrĩ nene nĩ tũthungũkĩte Saturday twarĩ kũrĩa Mombo-inĩ kũrĩa Mwingi twarĩ mathiko ma mũtumia wĩho wa my cousin mama wa my cousin ngĩcoka wega ngĩũka kũrĩa Thika na twatinda kũu Thika nĩ kuo ndathiaga gũkĩrora mabundi magĩaka ndiagĩcũthĩrĩirie mwaki kuma hau ndĩroka Nairobi ndathoma Nairobi na twacoka gũcemania na kĩama kĩrĩa gũciteithia ciana gĩtagwo Champion Charity Foundation. Turaciranga nao tukigeria guthondeka mikakati iria tungigeria gukuria ciana guteithia ciana iria itarehota na guthomithia ciana
ciandigwa na to ciandigwa tu nginya muciari mwana uria wikite wega akaremwo gutwara mwana secondary tukageria kumanyitirira haria tungihota koguo ni twakorwo na weekend njega na ni ngumageithia muno ndimere onao makoro me muthingi-ini tuthathawe magatheti hamwe. Asante sana ndakena kuigua ni murakiri na weekend njega ona ni akorarite ndirai kanitha na twari na a fundraiser irakorari very successful. Oh, that's very good. Wage twarire indo ni ndiratwarire no nginya kigongo na ndwile gikiaragiriria mundu no radutete iria niguo ndakena muno na ari othe maragiukire ngatho cia mwanya ni thoma kanitha wi haria Kafiria satellite etagwo Church of Revelation. God's Power Ministry. God Power Ministry. Na God yasa riu haria tukihunjio turerirwo atiriri hindi imwe Jesu agithii na barabara akiruta mawira make ri ni ukio akiruta mawira ma ukithondeka ngoro cia andu akumahunjia na kumahonia hari andu akoririe andu ta 10 handu mari na mathina maingi riu hindi andu maigago handu okone andu a murimu wa mangu maria mangi na riu akihituko ati no ucio ahituka eti Jesu muru wa Ngai ni muru wa Ngai na tondu ngumo yake yari nene muno ri akiwa ni ndingikana thina na nigo muri andu ingi kirugama akiani Jesu muru wa Daudi akiuria thina waku ni uriku ngwenda gukuona Fatima ngwendaga ri okuona no igo maima andu ingi aya angi othe nimeka atia mundu wa Ngai ni kwiaria niguo mundu makagirira amen amen kana kuona ithu tio kiugo ni mwena kio ni kiugo kirikio asante sana twakena muno kunyitanira na inyuĩ ni twendete panel ino ya Monday tondu niwe tumurikagira kiumio ria giguikara na uria gitarie na ithu tugiethaga maundu maria mega tukamahimbiria maria matari mega na mutukamethera kihonia na karibuni oro ringi. Thank you. The Standard irauga atiriri the first page ya gatheti ino tukumurika na tucihutie ikereka ria keri o hamwe na inyuĩ ni tukumurika turingithanie ngwataniro ria kiriho thiini wa thirikari ino iho gwa kahinda gaka ni ria rakorirwe kiehera gitumi ni tondu ndirakionire press briefing muthenya wari kwariri President Uhuru akiaragia muthenya wa iyo tukumurika macio mothe. The Standard irauga hustlers caught between a rock and a hard place. Ngogeragia guthathaura ciugo cicia ngongona ni hustlers megatagati ka ihiga na ihiga rio mupio ikio kandirite ihiga ria nyaige. Ordinary Kenyans are worst affected by the high cost of living and flailing economy, a political turbulence. However, they also pay the heaviest price of protesting as they fall victims to police brutality and their daily sources of income become disrupted. Oyo ni hasla uria thirikari yake igirire na kiugo hasla no gwa kahinda gaka hasla ni undu wa thogora wa muturire gukorwo kiambatira riria athi gukorwo akihuthira kanua gake kuria nja aracemania na mang'auru no ndimetirie uguo tondu riria yauga police brutality no tukiugire ni bara iria maracemania nacio cia ndudio na ni twambiririe na headline itu mundu gwitwo Moses tucoke turore headline ya The Daily Nation. Kiro hau hasla ni horo wa ma uguo gatheti rageria kuga tondu ukora gituika ni twerirwo maundu maingi muno twita hasla na riria twakirirwo ihinda ria kinya ria gwitia kiria twerirwo tukongerwo igoti rikongererwo riongorerwo tukauga thauti itu ni kwenda kuiguika twakigeria gukiumira bara na twacoka kuumira bara ugakora haro ria turatungio tutirenda guthikiririo tondu hingo haro irareho tuhurwo ni kwa guthikiririo turathikiririo na ni kwenda kwira muthikiriria ndimwire kaundu kamwe uhoro wa maandamano andu ni maoya na dimension tofauti no kiria kiho ni undu umwe tutige kuingiria political hau twambe twitikire muturire uria twinaguo ni uthiete iguru muno kuringana na indo iria turagura na mahuthiro maria turatumagira tene na uria guthiete taguo ndia gwaragia ngorora wa hwai ndigwire gatokeni kagamba ndathi gwikira ndigwa kugekira ngiri ndiona kahetha tawari ndiacoka ndiharigwo atiriri ingiri kana hingo kabere raheagwo cigana hingo ya thirikari wengira ari kuo irokaga 66
ndirakiona riu ngikuone ndirajia gutetari i mundu uri wikira igana ni karona ndikuria mwingi ria ndari kuu ndonire hasura kuu uria maikarite na cifu wao aramahimiza mugambo wa thirikari aramera ati wira wao ni kuhanda miti na mahande mbembe waro kuria mayondo mahande mbembe ri dio rira kumurika ithe wa muti igakuhutia ndathie ndarwa miti ria mareo mahande ni mahandite ndimurie moyo moko na iguru no tara wina thitima gwake atarameaki ndonire ta moyo othe tondu matikire na mbia cia gwikira thitima iyo woria kiuria igana na hari thabu nderagwo if 1000 is to 30 units what about 100 riria ria gukanja ndona igana uraheo token ithatu riu ni kyo kuigua ni mirurungano ni nyitwo na njira iria yagereire na ne tutige kugathiriria thigari ni kuraga andu aitu hansula acio no mathuranire hansula acio no mararia thina koguo ni tukuria atongoria matige kwirorera hansula akiumira bara akue ni meke ni mituke na ihenya muno magerie gwitana mone bururi matige kuona power na matige kuona utongoria nigetha bururi witu tuike wa kuhorera hasura atuike wa kuoneka no tutire tukiuga tugithikiriria mwena no tukiaria horo wa andu no bururi ti mwega ni magire gwitana ona kanitha ni etanite ngwiciria kanitha ndaigire kanitha taigireira na ciothe ni iretanaga kugie na miario ya kuiguithania na tucoke tugie na respect ya judiciary ni turauga ati turatengera tondu thirikari iria iko tutimihete kahinda gucia kahinda karia tumahete ni magire gukorwo mwikite at least kaundu kamwe no ti gutinda magithunguka Kenya guothe tondu ya makire mathiete Kirisho ugafuatana na CS ana na president na deputy president makaraunchi tap project ya mai ni tap ti project ya mai to ni tap to ni ya hingurwo icio ni mbeca citu irahuthika na cingihota kurorwo no tucokie kindu kiria getagwo subsidy ya mutu tutige kuga tutire kombagana no turakomba kuo twagirora nigetha mwananchi wa kawaida hote gukorwo na maisha mahuthu. Okay, very good, asante sana. Riu tukirora wapira twamba tuuria atiri riu mari twari mona maigo makirwo imwe ni makoragwo na uritu muno ona twana name ciana citu ri mari twani very powerful na ikiugua ukirona kia kiri makanu-ini gaitu ri tukageria kurora muno twambe tumenye ati o haria kiambiriria ri tau he thukuru ndona na gukunyire ta ukia ngoma kuo mukuru-ini matiakigomaga muno riu ni acenjirio ritwa kuri ingi ciethe o ati ona ugu thoko njigua cigitwo mjinga andu matie mohiga tondu ohoro ucio wa maritwa macio magire ri guthima na andu ni magithomira tuge ati ri ritwa riri kuri ritana gukenia ritwa ri hasura ri ukirwa thini wa dictionary ri ritikoragwo nithu tonaga tari kuhasu no ritwa hasura ri ritiuka na maundu mega ukirwa dictionary ni riuga tari mundu muhahanyi mundu wa kumemenda mundu wa kuria indo ciene ritwa riu niguo riu ngwiciria riu interpretation itu tuga tari kuhasu tari kuruta tuwira twa kuhasu no ritwa rio rikire na rio riarehire thirikari ino ri na ni maroneka ta maundu macio mari twaru tari mo mareka ri hakoneka hena thina hakeri ndaigwa wa gweta horo wa hasura na roko kana tigo ndaigwa wa thoma between a rock and a hard place gatagati ga handu heri homu Jesu ri mwagithi kure Jerusalem ri akiringira kure Jerusalem akuitwo ni ndigirire ro metagwo Sadducees na Pharisees mamuriria atiriri Jesu rukira arutwo aku makirakira ri matige kunegena akimena riu nawa ya mangikira ri mahiga ni magwika atia na makuina na ni makugoca riu no igwa riu ri ndenda kuga atiriri utongoria turi naguo ri no agire wa mbere kwamba kwimenyera muno tondu matire kuo metongoria na matire na tio methurira mathurirwo ni andu na andu acio no tukimete nio mahiga riu andu acio ri mahemenyerere muno andu acio matikae kuoya utongoria
thĩinĩ wao tondũ makĩrĩ na right ĩyo tondũ katiba nĩ kĩmerĩte. Okay. Magerie kũrora maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrutĩra andũ ta marĩa mamerire. Ta marĩa mamerire. Na nĩ ũkuona thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũnene mũno. Nĩ atĩ rĩu okorwo rĩu nĩ toguo Bwana Moi arauga ũhoro wa kũgũithia indo na maũndũ marĩa mangĩ, subsidy makĩeheria, mbeca no marakoba marĩa mangĩ. Ũkona mathĩna marĩa twĩ namo rĩ. Tau ndĩrona rĩu deputy president arĩ kuo arĩ Rome. Ndiũĩ kana nĩ agĩthiĩ gũkĩhoerwo nĩ baba mũtheru. Mathĩna ma bũrũri magĩthirathire. No mathĩna ma twĩ namo rĩ, rĩu thaa ici harĩa makinyĩte ti ma kũhoerwo nĩ magwĩka. Tondũ ũrona mĩcemanio rĩu ta ĩrathiio rĩ, ta rĩu ũkuire minister 5 na magĩrĩirwo gũkorwo wabici makĩruta kĩ? Makĩruta wĩra. Na mũthenya ũrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na mwathiĩ anga o toguo arĩgaga kũhingũra tap. Rĩu minister ũcio kuma hau gũkuma thutha rĩ, we cia gũkorwo ahũthĩrĩte mbia cigana na wakua minister 5. We na wĩrĩ president na deputy rĩ, wakua mbeca cigana wathiĩ gwĩka atĩ. Ũkona ũndũ ũrĩa tũreka rĩrĩ, nĩ tũrahorania mbia mũno. Ona tikũhorania tondũ nĩ tũraitanga mbeca. Ona advisor wawe gwĩtwo ndirĩ ndakĩrĩa ũkũmera thirikari ĩno ĩna ũitangi mũno. Nĩ kuga marore ũhoro wa mũhũthĩrĩre wa mbeca. Ĩna ũitangi mũingĩ mũno. Thank you. Asante sana Bwana Faris. Tumũrĩke ũyũ ũngĩ na nĩgetha tũingĩre rĩu magathĩti-inĩ ciĩna ũhoro mũingĩ mũno Monday. Gathĩti ĩkoragwo na kabuku. Na kabuku. Hana diary ĩyo yaku. Ĩno nayo nĩ ũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Haya, state on trial nĩ ũhoro wĩgamaine na kũrĩa Shakahola at glance security agencies judicial system blamed for Shakahola deaths. Victims families in agony as results of DNA delayed. Nĩ gũkoretwo kwĩgucia kũnene na ndĩrona namba ĩrĩa andũ makuĩte it's 425 ĩrĩa kinyĩirie gwa kahinda gaka. Inside the mind of a cult leader, state holds fate of detained victims of cult massacre, detained without trial. State versus Paul Mackenzie. Yamuoniria gĩkĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gĩkĩhũngwo mahũri na nĩ ũndũ ũreyumĩria rĩu maitho na ciara ikerekerio kũrĩ thigari, kũrĩ National Intelligence na kũrĩ Interior Ministry. Andũ amwe angĩ mathikĩrĩria marauga ũhoro ũyũ ũthire, wambe ũrĩkanio naguo rĩu. Ũhoro ũyũ wa Mackenzie ũcio ntwarĩirie mũno na nĩ ũtĩkĩte long. Na tũugĩte ũhoro wa andũ acio o rĩrĩa mathukũrĩtio andũ 200 tũtirona bata, nĩ twambe tũikare thĩ twĩcirie bata wa gũthikũria andũ acio nĩkĩ. Tondũ ũngĩrora mĩrĩre ya andũ arĩa morĩte na makoretwo mena hamu ya kuona andũ ao nĩyo yathukũrĩtio mbere. Rĩu ona ũngĩona raini andũ magĩthiĩ gwetha andũ ao. Rĩu gũte resources cia thirikari ũtinda mũgĩthiĩ gũthukũria mĩrĩ na mũndũ ũrĩa mũthiki mwĩnake mwagĩrĩire kwamba kũmenya tũratũmĩra mbeca cigana gũthikũria mĩrĩ ĩno. Mĩrĩ ĩno ĩgũcoka ĩtũ benefit naki kana ĩkũhoreria ngoro cia andũ aigana. Ũhoro ũcio wa Mackenzie wagĩrĩire kwamba kũrũgamio mũgũnda ũcio gũthukũria andũ angĩ tũtige gũtũmĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Aya nao maretha andũ ao nĩ makorwo moneirwo kĩhonia. Andũ arĩa maretha andũ ao ndauga andũ arĩa marĩ a bata mũno nĩ arĩa mathikĩtwo ihinda rĩu, andũ arĩa ao matamenyete no fresh. Na thaa ici ũngĩrora nginya andũ arĩa marathikũrio nĩ andũ matangĩmenyeka. Kuo marathikũrio tũgacoka tũkaruta wĩra wa gũcokia mahĩndĩ mau matiramenyeka. Na ũngĩrora raini ya andũ arĩa methaga andũ ao nĩ makuire ngoro na makĩnina ũhoro gũtirĩ raini ya gwetha andũ ao. So kwagĩrĩire gũkorwo na investigator maingĩre kwĩ Mackenzie mamenye ũndũ ũthiĩte wathiĩte atĩa na wanjĩtie atĩa. Na tũngĩrora mĩeri ĩyo ĩthirĩte ĩtatũ ũhoro wa Mackenzie ũgĩthiaga no tuone investigator itũ nĩ mareka matiraruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ tũtingĩciria o gwetha exhibit na exhibit twĩ nayo. Ndionire nginya nĩ kwakinyira handũ mutumia araheo bodi ona Mackenzie aroete kuheo bodi tondũ mekuga ndakĩrĩ na mũndũ wake muonete akĩũragana acio mendaga gũkua. Aya aheo bodi ya gwĩka atĩa? Nĩ gũkinya nĩ gũkĩigwo gũtũ hatikĩrĩ mũndũ ahete mũndũ Mackenzie ndoragĩte mũndũ. Ũngĩthiĩ ũguo marathi makiugaga rĩ Mackenzie nĩ andũ aheaga ũhoro waigua ũgetĩkĩra. Koguo kũngĩcokwo wega investigation nĩyo yagĩrĩire kũrorwo atĩrĩrĩ Mackenzie arutaga wĩra ũũ nao mari nao harĩ njamba marutaga nayo ngũmuonagia ũyũ rĩ aya nĩ arutia wĩra no Mackenzie rĩ he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩhithwo tondũ nĩ gwatuĩkaga nginya
mere mwenere hago kuma na nja guthi kukuru kuriku kugo ni agire gukorwo ekitwe investigation ni njega tutige gutinda tugite resources cia gutinda kumburia mere iteguteithia uri urenda uri kumenya mundu wao ndirateithia Kenyans mahingi uhoro ucio wa gutumira mbeca icio majie investigation ya Mackenzie ahote kuheana wira ucio marutaga na njira iriku na andu acio mathikagwo atia no andu aria iguithitie ka kwi andu angi mokaga tonu ni ukiguaga nginya gwikwo postmortem ni twikaga kwina ciiga ciendagio tureka ni wira ucio warutagwo wa kwendia ciiga no gutinda tugithukuria mundu wakuire miaka iri mithiru andu ngemea ka kigane kiari ho kagetiari ho to nyama ni ciabuthire ni mahedi urakora so it's a good time investigation ya Mackenzie ajie tutie utinda tugithi mugunda kumburia mere iria mikwita ratuteithia okay haya asante hari ndungiongerera tuthie horo horo wa Mackenzie agani kuria twanga uri horo munene muno tondu no ngirwa ngatheti ni utoguo atuhutiria nona no ekirito ha ngatheti ya mbere niwe urari akaratathi ka mbere na andu ingi ni hinya muno gukorwo ekirito ngatheti ya mbere tondu andu atukiume kagiro ni andu taraira Uhuru Ruto aya angi othe nginya magavana mekagiro na kuuga riu na Mackenzie agirwo kuringana na maundu muria mathia ma bururire urigwa ni arugamaga ati na thuro no rutugi atiri it's not tawanda haya Kenya ni guthiaga ona ngandeno itagwo Hezekiel ucio kumigwa rugamite na gathuro ni angikoma agithuro othe nginya Moses kuria tugi atiriri ni tondu wa maundu ria makihana Mackenzie ri gatura gwa kana gatwarithirio muno na kaigo gwa kahinda kanene muno na semu ira tuwa tuigire wira uyu urutitwo wa muhirigo uyu ri kuna wana ruto muno ni China wacoka Vietnam unu woneka Kenya teo kana namba ya gatatu wakalt tondu aria makuhiri ni andu ta kindu ta 500 tondu maiko mandikitwo secretary otoguo turaiga ri region ni ya Mombasa ri ni ukona maundu maingi muno nginya maundu ma shababu na kuria kungi ona kwina uhoro ucio wa kwendia ciiga cia miri riu ndimenya maundu macio uria mahana na kuringana na riu tona na thirikari igika maundu mayo ri rungikimenya ona kana no involved tondu thirikari ndu ni andu no tatina naguo kirio maundu maingi tugi atiriri maundu ma riu ni mambiria gwika ati ni mambiria kurona na njirege na still matiga kwatariri tari ogukuherithia mundu tondu naguo watho ri watho naguo ni wagiira kurumirirwo o uria kuhana o uria mundu atarie kihoto kia mundu ucio ri giki oko ni gutwarwo igotini anyitwo atwarwo ki igotini na maundu macio mothe ni mandikitwo katiba-ini ona nginya kahinda karia mundu agiire kuiga ki aigaire gwigocera ndiga kihana nyingi tari kiria mwacoka kumutwara igotiri igoti riugo na mundu wa ni kumuherithia murekiri ati muramuherithia riu nyingi ucoka guka kuoneka ona gutie na cira riu kugundura mwega ri tondu evidence cia maundu macio maraiga cikiri ho ri ni mathima charge mundu ucio ni matiga kumuiga uguo oko kwina cira uciru oko gutie cira wiki ati tondu kuringana na riu kurathi gwithia ri maundu mathio magicenja oigwo muthenya koroimira kaundu o muthenya koroimira ki riu ona gukorwo na ringi ona ti Mackenzie wari na thina ni andu angi mari oroku okay asante sana haya no gukuithio kiria mburi tala ciragwo ithiriaga no ria ikoretie hia tondu ngirora ta mundu ria ma oete station yake egwitwo Pastor Ezekiel ucio rauga mirire yakuagira gwake ari mingi muno na nikio gwatuikire ugigithia investigation ni mahitanitie na moshari hau ha Kenya kugo mire mwatwaraga ku no tondu nake ni mwe na atongoria ingi muno ni ahotire kurekererio na nonire juzi ni athiete state house mahoya ni athiete mahoya no yo wake hoya ukasarani na mutumia mutongoria wa munini wa mutongoria wa bururi nonire agitikirio ningi ati kanitha account cia hiko ndwika cingũritwo na njira ya Google tondu yake ni atiri mundu hingiirwo account ri arathire githia arahingura kanitha nene agura mugunda na ahingura kanitha nene muno kuguo na kiwa cia wanda kuona Mackenzie umite na akiroma akagarugama MP wa kuu
cia kahora icio haya tugetere tuone hari horo wi haha reke ndikambe kuhutia nguhutia tugithii break nigetha tucokerie naguo. Pressure mounts on Ruto Raila to hold talks. The international community is piling pressure on President William Ruto and opposition leader Raila Odinga nigetha makona miaranio maunanire njungwa makoro makiaria gukorwo gutikire na ni kumana na uthukangia wa indo niguo ngathiti irauga. A result of anti-government protest ni irehete guthukia kwa indo muno na kinyagia biacara gukorwo igitharara. Ngathiti irauga barely a day after 13 ambassadors and high commissioners expressed their concern over loss of lives and high level of violence and destruction of property, the international community started reaching out to the government and opposition, hoping to help reach a deal acceptable by both sides. No docio nduri roneka ugikinyanira horo cio ngo turauga ni tuonete ma TV ni kuria kungi kwambitie guku gwitu na mundu uria wanjitie ni Father Muheria na ari horo ucio no arehire thina muno na yokereirwo muno atigari Father tungiraigwo nake akiri thiini to no igwa mundu aragithi kwaria ugatindikwo thiini no kuracagurwo kweri kana we Father kanduri ni kuracagurwo tondu uria Muheria augite ri ciugo iria tumirite agire gukorwo arogotetwo no ta iria ugwo ni Babu Wino no ni tuonire ahoro mundu social media ini ni kurangerio muno ni ahunjia nake ukaigwa makigeria kunyitana original makiuga andu ni maikare thi maranirie na ho tunakinya tukauga atongoria ni matige kwihura githuri ni maranirie noko to nginya thirikari gayano no reke muturire ke muturire wekira maisha maya twaikara manyihanyihio indo ingirorwo tari uhoro wa igoti ni yarugamirie biri irahutukitio na turona maguta turagura uria mariho ungikuruka urore mutu turero 179 no ni ndathie ndirakorwo wa 250 maticokie wothe hau tukorwo tukimenya wa tugwika mete andu ithei yothe mamaiguithania mutu ikuruke nduku ni mekuota kuria atiriri andu he mararwira ki to respect to judiciary gwiciria maundu meguthi wega muno ongera ukio mutata ni tututagira muno weekend yo wake office kwa thire kuratu wangu ndikire maragetha kana megukua evidence ikire mutwe wake ukwenda kurorwo maundu mangi na dimension nyingi tukorwo tugithie na njirere yagireire. Okay, asante sana. Tumurikio horonge ndegetha tugucoka tumurikio horocio na wari no ndirerwo ni Lucy Kifoi. We are here with you Muthoni. Tell Moses Mwai kuchomelea achie watu wa kuchomelea. Anyway, let us say our Kenya it is in ICU. We can't grow our economy by closing our jobs from Wednesday to Friday. Kero horo wa gucinirira there do ona gucinirira kuri uraigwa ri ni aruti awira athite kurora kanyara no athi kumari aramera atiriri arona handu hatareka amera ati handu hari tondu iro ni profession yakwa ri akademo ni ureheka gwate no tiguthia athite gucinirira no mutongoria magakona ni naki ni kuoneria na kionereria yu agicinirira ri utheri ucio agikate ruthi no rari na gudakuita gugucia ciake no yu ageria kuhinga mai ngena muno to ni amenya maundu maingi na amenya no nginya mutongoria hingo ciothe wagire kuonia ona wakora ng'ombe ciaku igitinangerio mahuti ona ageria ona egutinangia wonie mundu uria ni ageria gwikira wega gethi hau thiu kaina gati we orotage ta ugeje kuigwa ndiu no kane pastor JJ uroiga haha te athuria tene agikuo no gwikate no kuorota anga no amuraga no kuorota no gwakinya kurihwo kahua ri no wina ki no anake thiku ici makirutaga wira kogo tweregereire riu nawe Wednesday wikire nguo nawe njuguma ni kuonereria andu wira we muteteri wa ihoto cia maabitha borithi onereria andu no riu maabitha borithi tikuonereria andu kuhura andu no monereria gucokia ki
Haya, asante sana. Message ni guthi na mbere na gucithoma. Good morning Muthingi family, you're doing great job, keep up and say hi to the panel. Muthoni kama umusenangu, asante sana. Tuguthi na mbere gucithoma o ria iroka twi live kuhitukira page itu Muthingi TV. Ni ngatho inyuothe muratwirorera. Daniel Njogu ni ndona message yaku inyuothe ni ngukorwo ngicithoma. Tabarira ni igaguriro twina Moses Mwai hamwe na Faris Mwangi tuhutio horongi haha. Ndenda wa muheria go preserve ucio wa hujia ri. Yes. Atongoria maikarede ndimenyanete guthiaga andu maingira handu wathani-ini ri ndikane kurio mariagwo no wathani-ini makariganio ni maundu maramekite tondu riu andu aya mari kuo ri president na deputy wake ri hindi amaiga ni marahurwo ni thirikari iyo ingi ri matura makanitha-ini na magathaitha makanitha makamera atiri ukai mutucokaniriria tugeria kwania president uyu riki uri urikuo no igwa riu nuguo rugano matindana guo maita maingi riu muthi naguo kanitha haria ri nyingi ni maria uru o maiga ati andu a muikare mwiki atia mucokanire tondu ndaiguire mundu gwito icungwa Kimanio icungwa ni hari andu aya akarari andu a kanitha ri ndukae kumariria uria ukwenda ni makoragwo na anointing iri ho ya kuma kwi mwathani irrespective uria ukumona kana uria ukwenda gwika ati na nikio mari ahunjia na we nikio riki uri muteti koguo ya kuga bwana muheria ati ni ario ya gutariri na kuiga ati ona ndare akorwo ari mwena wao ri tondu niyo miario aigira ati ona muheria ndare akorwo ki ni murata wa former president ri no igwa rumiario tithawira re riu kiria ararehe ri ni ngayukano yaki reke turumire maundu ra magirire na reke tafadhali ateti ai tumathaithe kwanja guku gitu gikuini ni matige kwenda kuhurithania andu ni maruta wira wao riu magi uko mari mawira-ini makiruta wina mena mawira maingi muno mahetu mutundi uragwa maguta matie maragwa barabara mutie muraka mwarugamirie nginya cia mau na inyu guku no uteti na mulima wa bitu marikania siasa ni ciathirire riu ni kurutira andu wira na kuruta wira to kuruta tu wira ni guthikiriria mauga tuthikiririe ground na riu thaa ici ground anga ndirathikiriria ground iri wekire yeterere ni kuona matokeo ni to bottom handu ha bottom up. Haya tuhuti orori agriculture ndira preserve headline haha na ni gomihuti agriculture senators wants fertilizer distributed at ward level. Gatheti lauga maseneta riu thaici ni marenda thirikari ikorwo ikihuthira agrovet or even chiefs and not the National Cereals and Produce Board NCPB ni twanone ikihuthika no ria gwathire in distributed subsidized fertilizers to farmers. Fertilizer ria twi hamwe na inyu tuonire ni yagwa kuma 3,500 tu 2,500 riu kurerikana igikiheo arimi ni huthirwo macibo na agrovets gumiuga tu uhoro wa fertilizer yo yes nigetha kinyire mami na cucu me haria wetagwo no arimi tani de murimi ndithamiona ono turakigwa andu makiuga ni ironeka no onekaga tu large scale farmers mundu akaika kamwe ndigwiciria ni acemanagia nayo tondu yathi kuria atwario NCBB iroragwo na wingirira kuwa naguo ningi ndukuma kunene ucoke uthie ugethe kundu ta NCBB ya Kiambu county ri tigire kana ithatu no ikunene he mundu utangihota kugira kai matangigika uguo marerwo na mahe fertilizer yagirire to fertilizer yo twaheagwo yatuika ne ikuruka ndiali mundu ni kwigirira mundu wiri muru na arenda ngi kurehero rehagirwo no nginya uthie ubuke no nginya ni thiku igiri ithatu hau koguo haya mereho uguo kuratwikere tu ward level tuko tukimenya mena fertilizer kuigana tondu one kigwa NCPB matina na fertilizer kuigana tondu kone nyingi igirehetwo tu ward level matige kuhecifu mawira maigi wira ucio nikio twathurire ma representative award manengerwo fertilizer mahote gu supply kama kinengere agrovet ire hau hakuri Dosi furu kimunengera ninge wathani wa maturo coke umwire ni wega gutugaira indo andu maigua gwacio makora na ndia rojo tugia tiriri thirikari ri yes na tuwa thirikari no ina mahaki ya nyingi na kile nyingi ni kuga atiriri no ihota ku employ mundu othe ukingihota kurehe hakiri cingihota guteithia andu na bururi no ru maundu maria thirikari ireka ri
nĩ maroneka matire mũbango-inĩ ũcio tondũ bũrũri nĩguo ũhote kwĩyatha na ũhote gwĩtũria rĩ bũrũri ũtongagia andũ aguo nĩ ũgatongia andũ aguo nĩguo naguo andũ matonga rĩ nao makahota kuona indo cia kũhota kũhe thirikari nĩguo ĩhote gwĩka gwĩkũria no rĩu thirikari ĩno rĩ ĩrenda gwĩtongia no ndĩratongia kĩ ndĩratongia andũ ta rĩu ũhoro ũcio rĩu wa fertilizer rĩ na nĩ tũgũkĩmathaitha makĩhe fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire tondũ harĩ arĩmi Eldoret marega kũnegena makaigua na kaba nyingĩ ĩrĩa ĩno nĩ ĩrathũkia nginya tĩri ĩgathũkia mĩmera na kĩrĩa marehe ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro ũcio wa fertilizer rĩ wagĩrĩire gũkorwo na environment ĩrĩa yagĩrĩire ona wa create environment ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhũra biacara rĩ thogora guo wiki rĩ nĩ ũkũhota kũikũrũkia thĩ no igua rĩu na magoti macio maingĩ rĩ meherio tondũ ona ĩno maraiga maratũrehere kĩrĩa mekĩte rĩ rĩu no kũheria magoti mamwe nĩ meherie fertilizer ciothe tondũ rĩu no mũhĩrĩga ũmwe wa fertilizer fertilizer ciendekaga cia mĩhĩrĩga mĩingĩ kũrĩ cia matunda kũrĩ ndawa icio kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ koguo rĩkora we ũreci ũraikũrũkia fertilizer no still thogora ũrĩa ũrĩ igũrũ wa kũruta mũmera ũcio nĩ tondũ okorwo nĩ ndawa cia gũkĩhũra rĩ cikĩrĩ igũrũ na maũndũ marĩa mangĩ tuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũhoro wa corruption na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũgũkorwo twaragia kĩrĩa kĩratũma NCPD ĩremwo nĩ wĩra wayo rĩ nĩ kuga nĩ kwĩna cartels ciraruta wĩra na nĩ maita maingĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũrana nakĩo bũrũri-inĩ ũyũ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ũhoro ũcio wa corruption tondũ rĩu ũthiĩte ũkaingĩra kũndũ guothe nĩkĩo ũrona rĩu ona yuma hau ĩthiĩ kũu maroiga gwĩ macibũ na mangorobeti okorwo ũthiahota kũhũrana na corruption ĩyo rĩ still thĩna ũcio no kũimport tũtware kũ na tondũ nĩo maraheana fertilizer ĩno o ta ũguo tũkwarĩtie ũhoro wa mũtu ũrokire kahinda kanini anga ũretagwo anga wa Puma nĩguo ndĩreka research ndĩrona anga wetagwo wa Puma na agĩrĩa kũrora kambuni ĩyo wa Puma ndĩrakora ahetwo kĩrĩa itheramu ndiũĩ kana nĩ atĩa gwathiĩte na okire gwa kahinda anga mahirwo tũbeca ũcoka ũgĩka haya no rĩu mathogora rĩ mangĩkĩrwo kũrĩ ũrĩa magĩrĩire kũrĩ mũndũ wothe gũkorwo na waragania rĩ maũndũ macio mothe ona ndũkũbatara rũgano no gwĩka atĩa no rĩu thĩna wa thirikari ĩno twĩnayo rĩ no yo mĩthagi no ĩrenda gwĩka atĩa kũrĩa na no marenda mahengere andũ ao wĩra rĩu maũndũ maya marĩ kĩagĩrĩra rĩ hacũra rĩ akwaga kuoya mahiga nĩkĩ thengio mũno nĩ ũhoro ũcio kĩgiĩ arĩmi fertilizer nĩ twamũrĩka ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ingĩ na ngũtigĩra riboti haha wethe ngathĩti ya The Daily Nation we wĩ hau kũrerĩkana andũ na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo arĩa mena mũrimũ wa mũkingo na makĩria nĩ arĩa makoragwo makĩhũthĩra the antiretroviral therapy ART aingĩ ao ũthuthuria ũroneka ũkauga maita marĩa maingĩ matihĩtũkagia mũrimũ ũyũ kũrĩ endwa ao their sexual partner cannot pass the virus to their sexual partner angĩkorwo wĩ hau mana detect wena mũrimũ ũcio na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ through the therapy ĩno ĩretwo antiretroviral no research ĩyo mĩrore wega tũtigakiuge nawe nĩ ya kũnyua ndawa nĩ ya kũnyua ndawa na kwĩrora nĩ kũrĩ therapy nĩ ĩrarigĩrĩria haya nĩ Rosie Blessed pamoja sana show iko up greetings from Royal Kimbo ngeithiria atongoria acio mwena thĩinĩ wa studio nĩ mwageithio mũno nĩ mũtaarani ũgwĩtwo Rose na Ngai akĩmũrathime tukĩingĩra ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tũikĩrie tũgũcokereria na headline yuma haha ngathĩti ya The Daily Nation. President William Ruto leadership style has come up under scrutiny with opposition leaders alleging the return of the dark KANU era following reports of arrests, abduction, torture and killings nyitithanie na andũ arĩa magĩkoretwo makĩnyitwo makĩria kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard page 3 rĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ o hamwe na kũiganania wathani wa president wa hau kabere ũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndũgũ ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho gatagatĩ rĩu gake na ũrĩa warĩ mũnini wake and currently the president William Samoei Ruto. Ikereka rĩa kerĩ cihandĩte wega thaa igĩrĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe reke tũikĩrie na tũkorwo tũgĩcokereria twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo
gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara